tugicokereria thiini wa tabarira itu ya kimuri na no tugukorwo ningi tugithie kuria bunge kahinda gatari haraya tondu akamenyithio muthuri ti Mutahi Kagwe nyareketie gukinya kuria gikaro kia bunge kuria county hall ni undu wa guthurimwo uhoro wigimainie na uigiririku wake wa kuruta wira. Atiriri ndagitari ke tutonye hari ona ta ngigi tutuike devil's advocate twacokia turaigua ati ona kwina thina ucio wothe wa ngigi US ni aruta makede ma ciringi milioni 800 cia kurora uhoro wa kurwa na murimu uyu wa no murimu tondu ngige ni murimu tondu kuria irakiria kuria virus no tumiro ta bioterrorism utaru ndiraroraga round up yokire nondu wa bara ya rugo gakihuru mahuti makagwa nao ni twarekererio ngige hi no mwako kuna mundu urenda kurora pattern iyo ria irathi na athondeke virus angihuthira ona ngige gutambia kiuria kiega na nyambe njuge in every situation gutiaga andu mundu ina meciria moru as much as kuri mundu ina meciria mega na kiria ingiuga ni ati yes bioterrorism ni kuri na bio ni kuga life terrorism ni undu wa ni tukioi but anthrax yanahuthika yes na nikio fear ya thirikari yothe kana system yothe itigagira tondu ino ni kindu kingikorwo gikinina andu bururi-ini na kindu gikoragwo at least ona riu ni makoretwo na party ya anti-terrorism ya bio ni actually marafadi muno kugeria kunina uhoro uyu kiria viruses ciendaga uria tugire viruses ni ciendaga gukorwo na host kana kindu kiria kirateithia yume from one point to the other. So at this point in time ni ngige itire murimu ikoragwo igikua as far as organic murimu ta viruses bacteria viruses no ni kuonekanite I think health iria wekitwo makioneka field iria ngige ciakirira ni gukorwo na bacteria nyingi ta pseudomonas serratia iria itigagwo kiharo kiu ti ngige ciena iria itigagwo kiharo kiu na so no ginya system yothe ikorwo igiciria right and front ya ya bioterrorism. Ungirora indo ta teta Ebola ni yaninire andu aingi na I think fatality yake yari 2 to 95% andu guthira na oneno data tukuona ni kindu 47%. So viruses ni kindu kingikorwo gikiuru muno na viruses ni kindu gitari kihonia gitire antibiotics tungihuthira na tariu China mbeca iria nyingi marahuthira ni kugeria kugia na vaccine leave alone treatment tondu gutire dawa ciuragaga ni suppressaga virus ici so ni marageria he dawa marageria kurora hihi kana no ikihota kunina virus ino but what you do ni vaccine ungigathondekera virus vaccine ni koragwo ikite hathara nene muno tondu already onongerora ta polio in US niguo yuke vaccine ya polio ni oragite andu milioni nyingi muno in the 1950s ongerora eno tureta influenza niguo manje kugia na vaccine ni oragite andu aingi muno so ni kindu twitigagira muno bacteria pasi no uhuthire no bacteria ingi ni turi dawa cia gucinina na icio titaga antibiotics maundu meri ndagitari tondu ri thiini wa public sector. One, tariu coronavirus igikorwo twina cases igiri iratwikaga andu makiigitwo keheri na magikwo thuthuria guku mwena wa Kitui na guku mwena wa Naikuru. Twina uhoti assume niguo kamundu na kuratwika kurai na thigo kunene muno ya China koguo marathiite ku ni hindi marambiria gucoka kwa andu angi nao maragithiaga ukigura merchandise indo iria makiendagia tungigia na case Kenya twihaririirie ya coronavirus. Of course undu mwe tureka ni gukiriate awareness which we are doing here na no tuthondekete a lot of guidelines cia huthirwo tuhetwo ni Ministry of Health ni turathomithia madagitari maitu mothe standard procedure in case ya case tewe ngioneka na ni turamahe guideline ya symptoms etagwo case index ati mundu ungi present ena akirio ni mutwe ena fever na ni aita kemia na ni atravelete tatuhe symptoms
symptoms iria muno turarora ni fever, marakorwo na fever itaragwa, urugari urugari utekugwa, mundu ucio agacoka akorwo ena cough yake ni muthemba ĩrĩa twĩtaga croup, gikorora kiraigua ta mundu aruta thauti na hau kana hacking cough, arahata thwariga kaundu hau, agacoka mundu ucio ena kindu gigwitwo joint aches, ni araturwo ni mwiri na ni marungo na no igua ni ara cough kana go sneeze na ni aturaverete. You must take the travel history. Tondu tikuga mundu wothe uragikorora ati ena nyamu yo tondu gukuri gwikona common cold kana iria tukiugira H1N1 influenza type A. Undu uri important ni ku-educate andu ati prevention is better than cure. Vaccine ikoragwo i part ya prevention. The other thing you can do, all these organisms, either bacteria, virus na nyamu icio ciothe ni ciuragagwo ni jiki no wonaga tukigura kana sanitizer 1 into 6 ungikorwo ni ura practice good personal hygiene ni kuga ndurathi ukinyitaga handu hothe haria wathie kana ukigeithagia andu othe nginya aria mena homa ugitwaraga kara gaku kana guoko uthio-ini manioro-ini kanua maitho kwirigitha maundu macio nimo maspreadaga viruses tondu njugire wega itigeraga riera-ini ni droplet ino ri uramepika ona service ungikona urethamba moko wega na thabuni na niko tukona global hand washing day guthomithia ciana citu ati woima kioro uthie wethambe wega na thabuni na mai ucoke ungikona hand sanitizer na ni very important gukoragwo nayo in all the public places kinya maofici wa interact na andu mwageithania tondu ni tuli tenda icio ya gutwara moko haha uthio-ini a lot of times etagwo non-verbal communication. Andu aingi makiaria kona ni arageria gutwara guoko hau to prevent contamination. Wagirirwo hindi ciothe ka make sure wina sanitizer ni weka atia germs nyingi ni igukua icio cia viruses. The other advantage we have is that virus ici te uri uroiga corona incubation period yao ni nini, it is 2 weeks maximum symptom ikeyonania na no cionanie mbere. Advantage ya first viruses iria cikoragwo ikionania symptom na ruwa ni riri, when you isolate the patient it doesn't take long to see what happens. Na riu hindi ya kwena utubilikia nyamu ta icio, the most important thing is to reduce movement ya andu nigetha o mundu quarantine nigetha akorwo he mundu kuda symptom ucio niwe uhuraga thimu emergency to the authorities ucio akaisoletwo na agathondekwo tondu virus iyo no igua incubation period yao tinene, unlike viruses like HIV which are slow viruses, slow in terms ya multiplication. Koguo ni citikaga time nene muno ingitonya thini wa mwiri wa mundu kumemenya na nikio cikaraga thini wa mwiri muno. But these are fast viruses, things like Ebola, coronavirus, corona na influenza. Group yo ciothe ikoragwo RNA, ribonucleic acid viruses, single strand. Oneno ya measles, it is an RNA single strand virus. They seem to be in one family, one big family. Tumetaga whatever, a myxoviridae. No nyamu icio ni ironekana andu aria mahetwo charge na niko na tuki expand immunization program itu tukongerera influenza virus tuka upgrade no ya polio tugacokera kinya type 1 tondu mundu uria immunized against the other types of viruses immunity yake e iguru ena chance nene ya survive agirwara nyamu ira tondu mirimu ira andu aingi ona magikona kuria China ni aria sick tondu ringi matihetwo vaccine makigia na mirimu ingi riu ino nayo yoka kama nina nigu ndagitari njuke kuri weri woiga global hand washing day mundu bati gwithamba moko ate mundu bati gwithamba mai maratherera na thabuni mai macio ti mai mwikire karai mwiyogere inyuothe hamwe na ti wega kuhuthira communal towel ati murahuthira taulo imwe kwigiria inyuothe especially andu aitu ria mathia occasions wonaga andu maruga wonaga andu mabangite raini mai maria magie ni gwithambira ni mai maraitika magithiaga nigetha giko kire mai maratherera acoke ehure ko ni kuhura na serviette yake aneo yake gwithamba atia mai maratherera oya thabuni ehaka wege ukwe hakako ndote haha ne hatigaraga giko
kiara giki ni undu wa kugeithania na ndwara tubati gwithamba demonstrate urona harukanitie ciara no age ni gutonyia thabuni wiki oguo utwarithio uguo thiururuke ukena thutha twikaga tukika operation ni thabuni ka no thabuni ni thabuni wahakana tumai tunini nigetha uhote guthoreka kindu tagwo wraith riu thabuni uyu wona wathiururuka ugacoka ugathi haria maini ukaiga moko guo thabuni ugaitika hamwe na giko kiria giothe kiuma ubatie guthambia kana ubatie gukinyia ha ni ubatie gukinyia exposed areas, all the exposed areas. Sanitizer is the same. Sanitizer again kume apply kure guothe exposed ni uraga kindu yo ni ciuragaga hand sanitizers ni ikuraga germs issue almost 99%. Sanitizer na gwithamba moko ni very weak. That type of virus they are very weak. Ikua raithi muno ya kwaja ya exposure to jik 1:6. No jik de rombora moko ikiragwo gapati kamwe ka okone wekira mai pati imwe ya mai pati imwe ya jiki pati thatu cia mai. Okay, uguo niguo ikiragwo koguo prevention is better than cure. No horo wa akone mundu guthie atari gitambaya nena homa ti wega gitambaya kiega nigetha ukenyita kanua hindiro gwa thimura ti wega gukororagira andu ni tuonaga arwaru angi akinya thibitari to ni kwenda kuonia ndagitari murwaru okaga kororeire ndagitari akeingira hau ni wega ndukwinyitaga kanua. It is very important na gitambaya kiu gicoke gikio thiini wa mai mena jiki 1:6 to decontaminate. Tondu the most important mode ya kurwara homa ndirwaragwo ni riera ati wahihia irwaragwo tondu ni ugeithirie mundu ukumirite na moko matheri atari ngacifu wacoka watwara kana kau inioro-ini ni ndanyita. Thank you. Atiriri uga twithambe yes twathie batai mbere kana thutha wagirwo ni ciere normally wagirirwo ni ciere to tari riri wambe tari ugo ni teno tureta coronavirus in most of these virus ni survivaga hado most on a doorknob ni survivaga for up to mathaa 24 ucio ni muthenya mugima so wahota gukorwo ni ugwithambite no no wanyita murango wa hingura no he mundu ungi utegwithambite so agatiga virus iyo hau so kiria wagirirwo ni ati waingira kahinda wagirirwo ni wambe wioge moko na wioga ni witiririe thabuni ugutaraiga gukinya basically kiria wikaga no wona waitiriria thabuni ri wambe uthambie haha ugikriete thio ucoke uingire gatagati ka ndwara cieri no thambie na guku thutha ni guthambia na guku utakiriaga na guku wagirirwo tondu ngikugeithia ni ngunyita mwena uyu ungi njagirirwo ni guthambie kuma haha woheire tha wambe uige tha thi no uhete no kuje shati no cokie na thutha uthambie nginya guku tha kuma haha wrist-ini ucoke na guku na mo mari maga kindu second 25 no guthiurukio rathiurukio guo na ndwara irengwo especially ti kuiga ndwara nyingi tondu hau niho nyingi cikwihithana ni guthii kwanjia kuria so ucoke wona wathie kahinda ukiuma wioge uguo wioge that technique tondu the problem na nyamu ici ni ati although it survivaga nja ciendaga host ni no cikare 24 mathaa 24 handu cietereire koguo wakinya ta mucie yes wambe withamba moko wagirirwo ni wona wakinya mucie utanyitite mwana woe kana utathiite ki wambe wioge kana ukiuma hari urauma hari uri wioge moko no avoid kugeithagia andu thacio actually cultures nyingi na kiu ni kiuria nyingi itondo kuna andu meciragia ucio tigana kenda geithanagia no renge nake kwina mundu haire ndare asa wagirirwo ni wina homa first of all ndukageithie mundu number 1 uhuthire ngacifu ndagitari na ndukageithie mundu na guoko basically na mundu wina homa wagirwo ni kuiga at least virus ici droplets icio ni thia kindu mita imwe gitukiaria uguo ri tigaire andu mena njuku ri tubati gukara about a meter no mo ni meter ungeja kwika uri andu maraihanagiriria but no marikoragwa kindu mita imwe na nikio mekite utwiri icio makona virus ici no ikiraithie mita imwe hari mundu to the other rigi ngikorora ni iguthii uguo so kiria mundu agirirwo ni gukorwo be conscious tau rura kuria wana korwo ri mundu ena homa ati abati gukaria muhae muci actually reke ngwire number 1 oko kikindo employers ma understandaga wina homa ta kihinda gikiri maraguthwo ni umenye influenza yukaga kwa heha kuma mweri wa 10 all through nginya January February o wina homa fever ndwagiri
two things. One, ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra wĩna fever, na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra ndagĩtarĩ angĩkũhe off ya kuga wĩna fever, no nginya ũheo mathaa 24 kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkorwo na fever ũtarĩ ũkũhũthĩra ndawa ta Brufen kana ndawa ta paracetamol. So yes, ndwagĩrĩirwo wĩna fever, wĩna homa, mambaga gũgũthengia, tondũ mũndũ ũmwe angĩingĩra na influenza wĩra-inĩ, mũndũ ũcio no atũme wĩra andũ aingĩ mũno maheo marware. Ndika ntuko tugithie kuria County Hall kwaria na Karo Kenyugo nĩ ndamenyithio muthuriti nomini CS Mutahi Kagwe nĩareketie gukinya kuria na Karo akiharirika nitukorwo tugithie gukiarania nake kuria County Hall. Atiriri kiru tuke hari virus riu ino twina thaa ici ati virus tigeno kuri kosaga cancers hene mwendonire kundu urathinja mundu cancer na virus ciukanagirwo ku o virus icio tondu ni iria incorporate thini wa cells cia mwiri ni kosaga alteration ya genetic structure itagwo mutation ya cells cia mwiri wa mundu. For example, human papilloma virus HPV ino type 16 na 18 ni yonekanite and sexually transmitted. Wona incorporate thini wa cells ni go cause alteration ya squamous cells na mundu no agena kindu gitagwo dysplasia, severe dysplasia, na no ithio gwetwike cancer. Akorwo ni nyamu teno itagwo hepatitis B virus, which can also be sexually transmitted and also through secretions. Again, ni associated muno na hepatocellular carcinoma, tondu ni incorporate thini wa cells cia ini iga cause some changes, mundu ucio kaenda kugia na hepatocellular cancer. Akorwo ni human herpes virus type 8 ĩrĩa associatagwo na HIV virus, ni yonekaga ya incorporate thini wa cells cia mwĩrĩ ni kosaga Kaposi's sarcoma. Akorwo ni mũthemba wa herpes virus ĩtagwo Epstein-Barr virus, again incorporate thini wa cells ni kosaga mũrimũ wĩtagwo Burkitt's lymphoma. Kwoguo virus na changes cia cells cia mwĩrĩ, there is a lot of relationship kwĩngĩtagwo cytomegalovirus again na postnasal space tumors. Kwoguo nĩ tũgeragia kũrora nyamũ icio mũno serology, gũcirora na nyamũ ĩtagwo reverse transcriptase PCR na nyamũ ingĩ ta icio rĩu njugire electron microscope kũgeria kũrora nyamũ ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa what is it doing na virus ĩgĩtũmĩrwo ta bioterrorism. You know, no, you know, kau nĩ kaũndũ gakoretwo na kĩeha mũno tondũ menye one tũtuĩke rĩu to go into numbers, types iria documented ti ciothe iria at least at some point tũĩ cia virus nĩ 320,000 nawe icio nĩcio iria ciĩ na ti ciothe ici nĩ documented 320,000 icio nĩ iria the serotypes iria nduge okorwo ni influenza ĩyo rĩ nĩ kaundu kau kwa university kamwe tu hena tũngĩ ndĩrĩ nĩ ũrĩa behave haha tungire hakwa attach glycoprotein ĩyo yayo rĩ niyo ta rĩu okorwo nĩcio H1 icio aragweta nĩ kũrĩ nginya H15 and 9. Yes, nĩ cenjagia service characteristic yao nĩyo ũiguire ngĩta antigenic shift na no ike kĩndũ gĩtagwo antigenic drift. haya so kiuria tũrandiru na kĩndũ ta rĩrĩ tiga ĩno maragweta corona hau virus ici 300,000 iria documented na ti ciothe na nĩ iria na kwĩna ingĩ hihi o tacio no me ici nĩ iracenjia, they keep changing ũguo arauga drifting and shifting depending na environment you're in, but it's a very unstable organism. Meaning that nĩ ninĩkaga raithi tondũ nĩ tũiga wega ndĩngĩhota gũikara outside the host for long. Okay, so okay, rĩu nĩkĩo field ĩno ya bioterrorism ĩkoragwo ya nightmare kũrĩ andũ na kũrĩ thirikari kana system yothe thĩ ĩno harĩ tondũ ũngĩkanyita virus ĩkoragwo ĩthiĩte tondũ ta tuge coronavirus ĩngĩrarĩ system ya healthcare weak nĩ ĩngĩrathiĩte China ona tondũ nĩ tuge nĩ mageretie harĩ kũrũa na nyamũ ĩno na no ũrokete ngwĩciria nyonire andũ 2,000 na 75,000 cases na rĩu mambe ũmenye 2 confirmed cases I think wiki ĩno Iran
Iran umenye riu ni anjia kuga riu anjia guthii system ici ingi riu ni tugukorwo na thina. So I'm saying nyamu ici gwiciria kiundu ta kiu, it's a nightmare to every system. Wewe kuna kindu kiretwo wameta genetic shift. Ni ndroiga antigenic shift igacenjia serotype yayo on the surface na no icenjio yonyene all together ituike drifted again antigenic drift. Kiuria ni ati o mukiaragia It is a form of gene jumping technique igacenjia gene icio. Thank you. Tukwenda turia marathie thiini wa BBI mugetha expert ta no ndemu donate for free ndagika 2 mwathie kana nĩ Meru kana nĩ kũrĩa mwena wa Narok makaria ũhoro wĩgiĩ viruses ici citũ tũragĩtuĩka irakĩrwaria andũ na ũhoro wa gwĩthamba moko no tũkwaria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya.